Ninero njokera nyambatite ikwirorale urali wotuku muru ethambe uinuke kwanyu ugatendoro imagwakwa imatorahwa tondu turokite nawe nguhiora rogwa kyogucie na ndira kwira rucini ukire tene tondu ndingenda kumenye kiona turaire nawe ethambe uinuke kwanyu ukawa kwelu urelegithiria gwakwa tiana mugeni ni rui ninjokera nyambatite ikwirorale urali wotuku muru ethambe uinuke kwanyu ugua Elibo Media nonyende ungeithirie gatonyo wa mbugua musara siona le mwega chini ya maji ukena uinuke utuko hatari mundu gukuona wi muhiki guteguothe no kitangienda kuono ndwaranite nawe ndigenda mbisa ya kwehie ethambe uinuke kwanyu ukawa kwelu ureregithiria gwakwa tiana mugeni ni rui ninjokera nyambatite ikwirorale urali wotuku muru ethambe uinuke kwanyu nigukiire na niuraigua ukuingigamba ndarora njangu na ruoro ndirwathie gutema mami nake no ineja yagiko yothe ici nicio thaa ciake cia guthie njogua gakame ethambe uinuke kwanyu ukawa kwelu ureregithiria gwakwa tiana mugeni ni rui ninjokera nyambatite ikwirorale urali wotuku muru ethambe uinuke kwanyu ukawa Nairobi eithia Grace gaitu igakunjira ngureke ukomakome ati urenda gukainuka kwina utheri ukionaga korenda ngungerurie nasuka mweru na niguo andu aya mwaha itume mucene muingi ethambe uinuke kwanyu ukawa kwelu ureregithiria gwakwa tiana mugeni ni rui ninjokera nyambatite ikwirorale urali wotuku muru ethambe uinuke kwanyu eka ume gwakwa uinuke kwanyu ndibangite na ndirenda kugia mundu na ihenya uguo wang'athia ndukie murango na njure guku ta ndegere aya maricio kabini uhunite mutu ethambe uinuke kwanyu ukawa kweru ureregithiria gwakwa tiana mugeni ni rui ninjokera nyambatite ikwirorale urali wotuku muru ethambe uinuke kwanyu ethambe nayo uria mucie takoi wethambe wiinuke kwanyu. I'm telling you, etagwo Sam Kiambo rwimbo thaka muno makiriro etagwo wethambe wiinuke thimu igire ithatu twambiririe tabarira muthenya wa Makaria. Good afternoon. Yedira kauru ne pitagene na ya country bus. Yes, pitagithina Na country bus kure ta ko ya no riro. niguo Dage kwera welcome. asante tena sana, thank you ndo ukorwo wi mitambo-ini na ndokore country bus makigeithike muno makiria tabarira ni yako ihoria muthenya uyu ni muthenya wa Monday, simu ya mwisho ndio tuanzie show. Hata wacha nikuambie, wacha tuchukue hii. Hello Joy. ni uyu Wase. kwagirite muno ni ndina uru kwerwo atia Wana temai. gotiri na uru na hanini. How are you? I'm very well. And atire reka tu ate we mitambo-ini tondu tutira kuigua wega no Ngai ni akurathime. Karibu tena sana. Kiaro Tara Junior.
Kire matigari mairagi netohe kwa bana kwa bora twere mirie deri mekanya magongo timo magioka gututwenda nikyo muge koyo ne muge kuryo nikyo muge koyo ne muge kuryo Masaria wa Kamau Kaideria jaga wale dimati Fururi mwana wage koyo Dore waga iria na nyama Weme kuru joe na irema Megonda menoru magajo na ikaba Nikyo muge koyo ne muge kuryo Nikyo muge koyo ne muge kuryo Toriaige tiga twakete mohurujo leke twarie tucie kimwe tonine ruthuro mukuna rumena nikyo muge koyo ne muge kuryo nikyo muge koyo ne muge kuryo Asaria jithiri Tokeketheria mwaki na maina Ona bogo hamwe motito Sitiguitha magia nekwenda Nikumenya thoni cio nyingi reke tunyitane twarie mugambo mwe nikyo muge koyo ne muge kuryo nikyo muge koyo ne muge kuryo Kuihuria Kawa bogo ajerire Modo muge doe kwao Dute mbugu njiro rere tukie maitho mbere ta muthomi mugi nikyo mugi koyo ne mugi kuri uyu nikyo mugi koyo ne mugi kuri uyu Joro antiase Kiri make mauti Kenya mutikahe kuhikio rathi Uria twacabagio tukerwo tugaga turia ingi mbogo itari thathi nikyo muge koyo ne muge kuri uyu nikyo muge koyo ne muge kuri uyu Kuihuria Kuihuria Gikuyu twagamuthamaki na twagioke tumwicirero Tosito itikomago tuko metego ne meike tanyitano merie nikyo muge koyo ne muge kuri uyu nikyo muge koyo ne muge kuri uyu Watu wa brotherhood Ulia shakikarume Isi ne tukigeria jao Oria mono ni udhoni ogekwa Gai Mundu urigutuna mbugwiro tugaga ndakiri mere uhoro nikyo muge koyo ne muge koyo nikyo muge koyo ne muge kuryo muthenya wa Monday etagwo kada thaka muno makiri etagwo Kierutara Juni akina shout gosh acha tuduge hapa mwathani tororera muthenya Monday ututegire cuino ithakare gutiga kona kingisa ogothe mwathani kira kingituma kirokira weekend kindu kira kiratuma ati nigetha cuino ndoka muthenya wa muthi ndikagirire mwathani ndagikumithia thiini wa ritwa ria Jesu cuino ni Monday please hizi hangover zitoe kabisa na ndaguthaitha tu mwathani witikire kuihuria yagirire nigetha tho cito iconoke ara marezia ati ara maranyonete ira mageciria ati umuthi ndikuhota gwika cio hamwe na macio na ni uria ndaretwo iguru ati nigetha nyitirire cuino ni ndirakuria unjikurukire tondu ona ni haria ndaire ni hori gukira hanjoe oi na muthenya wa muthi no mene matukurukirie tu nitukwendete please tikwenda gwitu kwananga hekaru na watucokania nomo tutikageria ringi mitugo weekend tutigacokerera oi mwathani tondu cuino ni ikoragwo ni etirwo ni andu aingi tuma tu please tukenie ngoro cia andu ndukareke mwathani reke ithuĩ twagwo we woneke ho tondu muthenya wa ira Saitani endire pio kwonania na ni areonanirie tondu we ndirarĩ tiguo muthi mĩmero ĩno itũ Jehova mĩmero itũ atuheire reke acoke ũrĩa yagĩrĩire mĩmero no yacoka rĩngĩ tutikageria rĩngĩ kwanja ta njoĩ kwanja ta niĩ ũcio nĩ ũbataire
no ti gukienda hekalu cino ciaku mwathani tũcokania nomo ikana cio uri ukwenda tutikageria nginya show ya turia kĩonde ino nĩ tũgathiĩ twathiĩ tene. Good afternoon to you baby girl. How are you doing Tash gitao nyamũ ĩyo na nĩ ũrĩ mĩkĩra tondũ mũgucia kũu we nĩ ndĩkũra bare tana gũkũ nĩ mwega njina oru Tagaithikanga muthe tũtirenda gũtamaga ndĩmũgathiĩ na ũru tũ live muna Facebook na YouTube live Inoro FM ngamunyita ũgeni inyuothe karibuni sana na Monday ngĩtagwo Gĩtawa Melon wa digital. Good, thank you. To Facebook live, to YouTube live, na tuna page ya TikTok leto Inoro digital. Nĩ ũndũ wa maũndũ mega ma mwago. Yes, thank you, karibuni. Asante tena sana, karibu. Basa nikio mugekoyo nije tango jaya mama sharia ona ni tango jomwanya dirajaba ditodu tamona makeria how are you doing ateria jamogo bateria tiko na wana kwaja saki wana saki mchezo pandisha huko pandisha kabisa ana mimi nikukunyoge hapa ni kidogo kwa sababu unaenda hivyo unapayuka unajua ni kujaribu kujimotivate unajua unapayuka hapa inagoga red inaniambia no sasa acha ni tune hivi kwa sababu kuna vile una shout lazima ushout ukishout hapo siko sawa hapo iko sawa una shout hapa inaniambia no it's going to burn una shout hadi watu wa Facebook wanafuga masikio hivi hata wewe okay pole sawa si kutaka si mambo na kutaka ni kujaribu kujimotivate na kujirudisha normal. Mimi niko sawa saa hii. Hata mimi niko sawa kabisa. Hata sauti kikataa tutapiga hii show. Lazima tupige hii show. Hata kama ni sign language. Afadhali hadi tusimame. Si ndio? Lakini lazima igiane. Mimi nataka kutushow watu. Tuna force. Ati wale wanasema ati wewe nilikuwa na jana wewe huwezi fanya show leo. Mimi. Na nida soka no modikageria. Onani? Tene. Ninda tigire. Kai. Thauti ume aguthie. Ratigire hane. Ndio kwa marajiraga kama iso kama usidwe kweta kabisa tani pepo baya sio alika yako na by the way above you ndio ukajaribu kain and huko and we are anointed na kina nini Abel hapana Abel alikuwa mzuri ujaribu kain na huko kwende na huko na kina Judas acha na sisi bwana sisi tuko sete we are protected by the blood of Jesus we are the rejected cornerstone takegwire nona hikare yaregirwo ni yaki ndeke mundu muritu no we Regeto ni ao. Hikare aragirwo. Regeto ni ao. Ni ara batwendagira uru. No ni tukatuika the cornerstone. I know. Yes. Karibu sana dadi. Habari za utoka yako? Ni njema kabisa. Weekend yako imekuwa firi. Njema tena sana. I like that. And I'm telling you, kumenyesha. Mvua iko mingi. But thank God that it is happening during the day. Exactly. We are all equal. Those who are married, those who are not married, those who are divorced. We are suffering. All people are suffering. Oh, people are suffering. In which way? Kegwere kwena heho. Uta suffer no so hi. Tondu no night shift. So hiyo sawa. Na riu ri gukuiro ni matatu cia 45. We, athuri mararigithania mageko kuu. Gijana. Ara bakaka bako ihoria. Kwi mundu waiguire twero ni mbao ndio makaka Ngala mena thina muno ri na mena thina muno kuina iria magego ri ya mema gwikirwo no mama mararaga ngirathi ni mutangi kama na mori umwe athikwene makagwa baba alba kamokiro bade beku alugore go kigego kiu yakaro kiu kigo kona adabarigithania maunekeri mabaikie muhuko utha icire urakora mundu akorogo thaisi ana Is that funny? What's your modesty? Studio 56. Ande
Indo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amera ni wendo akumwega aenagia nikini unyenda ugituma njuru nimenyaka ningiagire kangi gakunyenda ningiagire mundu akunyenda kuihuria wenda nanda koinokiria gwitu igetha nguonia ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ningĩagire kangĩ gakũnyenda na ningĩagire mũndũ akũnyenda kuihuria ikaraga wegota na menya ũrĩa ngĩmarĩ mbia kũngĩra ngambia gũcererwo nĩ kũinũka akũrio kandicĩra kũndiga mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda amenyire nĩ warĩkia na niĩ athiĩ icera rĩa wĩra Mombasa gĩtũmĩrwo mbica nĩ BM gĩkĩrĩrwo mbete-iria-inĩ mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria mĩeri ĩnana kuma wandiga emore cito ciothe ndĩnacio hihi maybe nĩ waiganĩrire no niĩ no ndũire ngũririkanaga mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda obungai-inĩ egũkĩonia kĩronda gĩkĩ wakĩndigĩire wakwa mwene nĩ mũige nĩ Ngai ya mũndũ gĩtimũ etũkaga mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda nĩ bata ũrĩkũ nĩkĩ gĩtũmi mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda aratwo kama umoja ci rwĩmbo rwega mũno makĩria rwĩtagwo wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyendete tũiga tũkĩgamba gatũgĩathamaraga no ti hĩndĩ ciothe tũgaikaraga ũkĩndoraga ndagwĩka ũũ ũkahoria wewe tu ati wewe asaba niko
Ikwe ithanie. Wika ukihamba gogo. Katureherwo tumae tuhiu. Umuthi ni Monday. Tureherwo njahiko. Otherwise ri. Yes. Ndaigua wina mohoro. Ndina ri ohoro. Ri ohoro ria hinahi. Ihoro ria hinahi reke ngwikirire. Njikira. Njikira hai. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Interior CS Kipchumba Murkomen. Domena githuku kana na githuku. Na githuku. Na mohoro matithithukagio. Oh sorry. Domena githuku. Ambia ringi. Utitigotinda hau. Twambie ni ndithoma mohoro no mukamba ucio ri gwiciria. Ndima mwega my love. Ndingekuhe ni tuthi. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Maria yumiria. Interior CS Kipchumba Murkomen announces 100-day crackdown of illicit alcohol targeting manufacturers, retailers, and the consumers in the country. Ndikira utro. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithari handa. Announces That 100-day crackdown. Guy. Eke ngoire. Thiko igana rimwe. Thiko igana rimwe. Cia gwetha. Cia gwetha na kuhurana. Aria. Na njohi. Iria njoru. Njohi ngana ni njikirire mukana. No nginya urikia iria njoru. Njohi njikirire mukana. Iria njoru. Na target. Aria mathondekaga. Wakene. Aria mendagia. Wa mwico aria manyuaga. Ate aria manyuaga. Munyuhire. Ndiko icio nĩ nyingĩ. Nyingĩ mũno. Tũgũkorwo twanyitwo. Gwitũ kĩambu gũtigũtigara nao. Tũgũthiĩ ithuothe. Ithuĩ na gwitũ gũkĩheana twendi. No miratina Tiri Street. Tiri Street. Miratina na Tiri Street. Uraruga ũrĩa kwagĩrĩire. Njohi njũru rĩ nĩ ĩrĩa ĩrugaga ũrĩa gũtagĩrĩire. Ĩyo nĩ njohi njũru. Wetha onokorwo nĩ ĩrĩkũ onokorwo nĩ ya mũcuba. As long as nĩ njũru nditinduge wega. Nginya ng'ang'u. Ng'ang'u. Ciothe. Nĩ njũru. Aja yo reke ngwĩre. Nona kadere yanyu. Ĩrĩkũ? Mkimans. Agutagio rita rĩrĩ. Rĩu thaa ici thikũ icigana rĩmwe rĩ. Cihana ũrĩa mũtegia wa thamaki. Aikagia kĩ? Neti. Aikagia neti. Kana nduhano. Ĩrĩa kũnyitwo. Rĩu ũmenya neti ĩno rĩ. Neti ĩno nĩ ikagio ndagĩka ĩmwe. Ĩkauma na thamaki igana rĩrĩ. Igana rĩrĩ? Igana rĩmwe. Ha nĩ thikũ igana rĩmwe. Koguo o mũthenya tũtiriagaga. Aria tinaga atiriri. Njũrũri. Njũrũri. Nĩ njũrũraga. Njũrũri. Karĩa ge thutha. Nĩ kemenyere. Gati kanyito. Nĩ Murkomeni. Kama nĩ mũkanyito inyuothe. Ũkaigua mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũnjũ anyitwo. Mũije no Tiri Street. Tauga. Tutirakiuga tũrũka gũkũ nĩ inoro rĩ. Arĩa mahana kũmenyua. Njũrũri. Njũrũri. Nĩ njũrũraga. Njũrũri. Na ciana cianyo. Njũrũri. Karĩa ge thutha. Njũrũri. Gati kanyitwo. Njũrũri. Nĩ Murkomeni. Njũrũri. Rũrũ wa sohi by the fethi. Njũrũri. Nĩ njũrũraga. Njũrũri. Njũrũri. Karĩa ge thutha. Njũrũri. Gati kanyitwo. Njũrũri. Nĩ Murkomeni. Njũrũri. Njũrũ. Gavana 040. Okay. Njũrũri. Njũrũri. Njũrũraga. Njũrũri. Murkomeni. Njũrũri. Gati kanyitwo. Njũrũri. Nĩ Murkomeni. Njũrũri. Njũrũraga. Benjamin. Arabu rĩ. Twatikia mũndũ ũmwe. Gati kanyitwo. Njũrũri. Nĩ Murkomeni. Njũrũri. Gĩkonyore. Arabu rĩu hau arĩrĩ hau mũrugũtwo rĩu acio manyitirwo rĩ hauma no ũmwe tũkwĩragwo nginya mũtitimũko rĩ arĩa me mũtitimũrano wa mbwe ũgwatithagia nginya iria icema kĩrĩa nĩguo eragwo ũgĩthiĩ iria mũico njũrũri njũrũri nĩ njũrũraga njũrũri karĩa ge thutha njũrũri gatikanyitwo njũrũri nĩ Murkomeni Jeff Kuria mara moja ndĩramwona harĩa tanaria hau tharia live ndũmũrete cio mũcerere ũka ũtakũnjaka tũ mdomo wagweta ndagweta ndeto ũrĩa wĩna kĩgoti kĩa kambuni tũthiĩ mohoro marĩa mena hina onake ahumbe tondũ kambuni ndĩratũteithia by the way ona ũyũ mara moja haya eka gũkũ kwĩna kĩrĩa nyingĩ atĩa mara moja andũ marahumbwo nayo no nĩ kambuni ndĩramwona ona we ngĩruta ĩyo rĩ ndirĩ kĩndũ ndirĩ kĩndũ thĩinĩ
Tia kabuni. Ireko. Hiyo si ya nini? Si ireko. Hiyo si ya kusaidiwa. Kama no makiro tako wathire ko tugina turi kaba kaba mugutu uduka betri yau aba ani de mudurume mara moja ndo mothe toga ruma mara moja mara ina betira yo tukwariria tugita wathie athie oke nigoka nigoka kwariria horo wa beti yes ejokie thutha twende nawe
Kurani na beti muthenya wa ira gatagati ka mundu gwitwo mara moja keto mwita mara moja na governor 048 yes mara moja ni boss Mr. Kuria yeah Mr. Kuria governor 048 arabati ari he 50 yes au matandikwo arari wa mani ona ndaramenyanagia gwisi ari wa maniu wa maniu no ari wa maniu na ke Jeff Kuria wa Arsenal kwa twikite atiriri okorwo maniu ni gucindwa mundu gwitwo mara moja anegere 048 50,000 yes 50,000 cash na kumunegera Inoro TV bas na iraki ginya recorded na kamera moja kuratuika agikorwo Arsenal ni kuguthwo anegere governor 048 niguo kurathi niguo niguo munegere 50,000 rure ni amarata muriro mani ili chapo iligogwo kwa hivyo hapa yes governor anafaa apatie Jeff mara moja 50,000 yes ni amuneire arugire awire atia gwira 50,000 tioneka goro ugu ndenda evidence ya haria twandikanire na haria twambeteire na video haria twirwo tukibeti elajuke na mirao ngunegere 50 atika atiriri na account yake tinegere kigina kudari onaki but in real life yes. sense kana whatever governor no governor yes ni amwirire ni amunengerire magavana mane ana gaido meranira governor wanyu nu governor itu ni wa Matangi ana deliver why ogwo no ta ya 048 wanyuni wako wanyuni tani kangata ana deliver tutimenyanagia ndamuona yote mtandao-ini akiuga atia akiuga ni ana deliver no rutikiwe ground uri rake gitoni ana deliver kaundu keho yes no ri tuge concentrate kamauga kang'etheri ona tondu tumwendete muno tono baba itu na show-ini no ni amone niwe tururaga iguru ri yes tuonie njira ri ongienda ithu turumirire baba ona kwa to ciothe ri patiana hata kama ni 10 ati hitwendi kana twendi tondu ni tuwe ni uri mirao ni uri atumia makuaga mbeca na cio a protocol yani kai protocol yako iriku kana na matiri hago aiko kama nani ali hagadu wake kwaje asia protocol ndereva cia mirao na governor nyuma murati na we aya tatina bere afuge kati ongi atiriri live aiko governor ito uyu wazi ayini akire governor ito atineka gatia ile wa account ya kamauga kang'etheri eka gatia ni anywa muratina ndauga edindo kana ndo icio turindaga ni etie we no horo we ni ngorogo ndi wa protocol one of the kiria auga maitu akerure nyamu bas no ndauga ni anyikundaga kerurago itwo toko ni ukiruta mahuti maki irutagwo mahuti nyamu irutagwo muratina ni rutagwo mahuti ni ndahi goto mahuti afuatu na mata oya ala pana ogure karigirie nyamu ne oke amone karuro ande raje fukuria yes wona manu yali gasen 50 agoka na protocol ira no riri tia ndo ingi niko imagine ko ni kama waga ngethe adie yuithagia no ginya wikindire yo na gatambiririe rwimbo ruru aje majafu je fukuria bwangas na ndauga ndo ndie yugithagia back to back 50 na njuke na mirao yakwa siumagarie 50 siumagarie 50 bani rathukia tubati guthi kwaria na iki nduthie na utarakia ritake tokina mbe o winayo yetagwo governor 048 oguo niguo kuri back to back uramiruta mahuti ni shoyi wa itha fethi egithie gukeruro uri rauma kali 50 umra kali 50 Joy wa macharia sitwariro mara moja tu itwarirwo Jeff Kuria mara moja wona maniu ya hota oriu adokwa protocol mwambie gwithagathaga tugaciuma karia ucio ni hunde tonjikire mukonde back to back maito
Nio kome Karora. Acha tutige Karora tori aringe. Gogoyo back to back. Radhi hali ya bypass. Kuria kahutiro. Na isi sia Jeff. Isi sia Jeff nisio turamura mura. Ye gawa na dineana ga bet. Kaunti yakwa ndinegera to. Kaunti yakwa ndiri na kigina. Kaunti yakwa ndiri na kigina. Ugo Jeff. 048 ndaneana ga bet oro ugu. Ye forithi. Asante tena sana, umesalimiwa sana na Mankush. Mankush Pastor Kuria. Pastor Kuria. Nagide kamuro Pastor Paul Kuria. Pastor Paul Kuria. Anokore hagira tafarira ya hutia mundu muthenya wa Saturday. Juma moja every Thursday. Mena wa Karedi. Yes. Makadire to cia mesie. Deto. Dogake. Deto cia mesie, deto ciothe. Cia mesie ciothe. Bas. Yes. Asalimike mahali alipo. Asalimike sana Mankush. Bakira riboro akaruta Silo. Na wagaithio muno ni mundu witagwo Demoris Mwagide Mone cousin. Asante. Yes. Kuna mwana wa Facebook live watu ni wengi tena sana. Rachel Jenga, Jojo Jolene na kuona tena sana. Rachel Jenga ati governor typing and deleting Dorcas Mansh na kuona tena sana. Na by the way mutumia orinde terubo wasoketi ruboro ni arahurukira. Ole sana. Antora monete hadu akiperform ruboro. Imagine lilala tu na hakuamka. Kulala tu hakuamka. Rohuru kohoro. Na family yake na kuumireria tigo. That is true. Yes. Pole ni sana gitigwa. Chudumaraga witu na thutha. Yote ni ya Mungu. Nindamenya wena stress ya besa tuni wahuthiria besa weekend. Ona dili onake. Na no rumuno makiria guikara utari na besa muhuko. Ni tondrere kwe urabigie my mob ni otugata mweru wa rutia wira thirikari wa kwigwatira gombo ya hina hithaini wa thimu yaku ya guoko na runa mituki. Na gutire maratathi ureti gutire refund loss gutire pay slip ureti urabatara ni guoheo gombo kira urabatara no thimu yaku tu peke yake sawa ni uraheo gombo ya hina hi aginye ciringi 20 irera ikurengwo mucaraini waku mweri-ini ucio urumireire. Are we together? Yes, very. Agikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi tondu my mobi na kusort. That is true. Urabatara kuyandikithia kuri thiini wa my mobi a civil servant emergency loan na kuhura star 531 hash. Jokera ringi. Jokera mwa maitu. Star 531 hash. Na ukuyandikithia na rungu rwa ndagika eno. Ndagika imwe. Wetio payroll number na bayaku ya wira-ini kana ya givande gia bururi bans. Na wiyandikithie ihinda-ini o riothe ria utuku no wiyandikithie weekend ona thiku cia thigũkũ. Ndauga urahura star 531 hash ithe tiguo. Na cirarengwo thiini wa mweri ucio urumirire mucara-ini waku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Hura star 531 hash ororo. Ikionire
athie saunda limbia ni mieri 3 wandu atutiaraniirie ni njitagwo Eddie Jimina urathikiriria kuihuria na Joa Macharia na Jomo wa Nyathira hapa ndipo aigua ndariga advert urarigo kana ukumiringa uguo kwamba tamigothe keja bengabe wa maitu menya Inoro FM go kwa Inoro FM idhao ine yothe ni uranegererio ciringi 10,000 ni uranegererio ciringi 50,000 no uheo 200 kana 300 muthenya wa Saturday kana wa Jumamothi no unegererio 1.5 million Kenya shillings rira uko yoro wigie rembesha maisha ngaindathi manangari yako haisai na niguo ndigane neno ya gutonya hondi mucio wacha ilie baba ni njitagwo Coba Junior na ndirathikiriria show ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira wacha ilie baba ale rembesha maisha ni *272 *1 hash. Thank you Jokre rigi *272 *1 hash so kirumirire mitaratara oya kanya gako nawe uthake wihutanire ni tukine BCLB ne kanegererio all license number 199 muthako timwongerere kuri mundu takinyitie miaka 18 na menyate ciothe no cigukuire meciria ubatie guthaka na wigerereki ni kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Yes, andu aria wendete na indo ciaku ciothe ni ifati gukuo na wigiririki nikio turakurehera ndeto njega ndeto ya wigo ri kiri na ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki andu aria mwega ni atiriri customers wona wakuo na wigo when uheagwo cashback no igotire wigo thini wa thimu yaku tondu ndo ku download kuria kwa Play Store kana thini wa App Store kana automate date wa wigo kuri 20425 onawe kuona ushaba wigo. Let's go. Sante tena sana. Thank you my love. You're welcome anytime any day. Oh baby. Kisha hiyo kitu musically hey ira jugite maundu makwa igwa gatia Suzy Kare nyabiririe rege iconokeire ate taithaka tawe wigwa gatia njigwa we wigwa hagu gatia hago musically wa wigwa gatia Suzy Kare chonokete hima go Barney Spear. Thank you. So they want to change my identity. Musically. So they want to ona nake guthakire riri rorwe na kindu gitagwo riri audio njega nigetha wigue twende. musically. So they want I to change my identity. Musically. Some music race, commercial race, political race. Some music race, commercial race, political race. So they want I to change my identity. Musically. So they want I to change my identity. Musically. My identity. Your work must be done. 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 Work in the east, work in the west, work in the north, work
in the south, work over there. We work over here, we work everywhere. Work over there, we work over here, we work everywhere. So they want time to change my identity. Musically. Washa hiyo kitu. Wacha ni washa. Musically. Identity. Anga yoki gwe Suzi yoki mugoro kiona. I want to change my identity. Musically. Muregwa modo maka. Na waona kana jigerero ge ni ngira. Okinya na ici cia kunyitithia indo ri. Abu ekelea. Acha tushikishe. Tuli abu asini one power. Tugakite rundu wake. Ate. Hey. So they want us to be stupid. So they want us to feel stupid. So they want us to be stupid. Hey. Legua. Hey. Ate. So they want us to be stupid. Ate. And they want us to be stupid. That's how they want us to be stupid. That's how they want us to be. They've been celebrating all these days. They've been celebrating all these days. So what about the slavery days? So what? Asa iyo aturate Jeff kuria ni mogu. Tugithakite igiri turu tuthaka. Sejagia. Ma. Tarora au kani aro. Endo na yero hado. Ma ni rundi rwakeri. Twathaka igiri. Yani ithari ya mbere rumwe. Asa twandiro igiri. Warumaniriria. Yani igiri ithari ringi. Wana ero ga mureno wajira nyongerere rwimbo kujira nyongerere rwaki. Dereva naikaga no twaraga ngari. Koguo riu ni wajira na tarora kanima. Nima. Ma. Hey group in typing. Tamani. Kama ndero thithaga muone na nyandike in writing. No githu wajira twongerere ngetene tuwashe. Githu twaruga ginya tuwashe. Okay ru tondu we dereva ri gukia wikia ngari ru no guikia. Akiria guikia tugikaga nawe. We uhurukia thii. Kituheo namba ni mwathani. Kai. Kunika. Daria live yo tuthaka ru. Daria we. Gitaur daria live. Nani tukoire zuge. Ai aiciki kama yu igine. We turugina ruithani ndiri wako ta. Tuina na thakira ne ginyuka fa tuine na kairurike. Rogendo magigi kwenda ruthario. Maruko kwale mone moigire timeru. Kwenda isuria. Dari ho. Kwende tukwenda. Ma. Ni akiri guthia rathi no menye. Ariria nganga njorokenda gikemwe. Nganga tia gutuhenagia. Mwaririe wega ta muthuri koretigira kangikura. Ikara haha ororete kirinyaga. Nie ndi muthuri. Na muthuri ni kuheo gitio. Na ba guthuthuria maundu. Kuoguo riria ugutwira ati ni guka gukitwo na ni maheni athuri matihenagio. Tono twithue mukonyo. Muririkani ndari hau gutururira Jeff. Na ningi wira waku ni guthoma mohoro. Nduri muthigani. Andu kana twire. Kana murangiri. Muthi na mbere baba. Ni ithuĩ twiyathaga. Yes. Atika goria tukwenda. Wira waku ni kugoria Murkomen marauga thi na mbere baba. Wira waku ni wa Murkomen na bũrũri harĩa ũkinyitie ndeto. Yes. Kuoguo pilipili unayoikura. Usi inakuwa shia nini? Na unaikura wewe. Endelea baba. So you have to mwire ginya turaria ndagika ciake ne thake na ndagika imwe mwire baba. Yes. So we want you to learn. We are going to eat your time, teach you so that you can write you a memo and you can learn your lesson. Learn your lesson. Yes. Tell him to mind his own business. Yes. What is he doing? Ugakinyagia iniro riaku hari uri. Thake ndagika na ndagika imwe thina mbere baba. Let's eat the time. Turaria ndacia kutune kuri ogututwara. Eni tondu maitho maku no njoraro handu concentrate na guthoma moro thina mbere baba. Wakuritie bura. Na bura niguo yukire we muthuri no gakua iburi. Agabura karuci cio. Na urarora bura karugama thina mbere baba. Bura ire kuagirwo iburi ni bura ya mweri 3 akani gabura kanini muno karuci. Tell him to mind his business. Mind your own business. Yes. Hata Jeff naweza mwambia nini? Jeff na metha sine kuthia thiete kia buru. Aria ni getha igwe turaria ndagika ciake. Thina mbere. Mwena umukore hari muguthi. No ukore hau guhure head. Akurute magego.
wikiro mara magwikira makomage ngirathini kainore ni kumwe right of replay mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Miaraho. Da kenda cia miaraho ngo menyithie mamwe ma maria turi namo. Thirikari nĩ yũrĩtio kũmũrĩka njĩra cia gwĩteithia andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩguo makahota kũgũra indo iria mahũthagĩra kũmateithia kũhũthia mũikarĩre wao. Moigĩte indo iria makoretwo makĩhũthĩra ciĩna goro ũndũ ũrĩa ũramaima mweke wa gũcigũra na gũikarĩra kana gũikara mũikarĩre mwega ta ũrĩa Jathani Kamau aratũmenyithia. Andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka mathogora ma indo iria mahũthagĩra oro mũthenya. Maugĩte thogora wa igũrũ ta wa ngari cia magũrũ, mĩtĩ ya gũteithia andũ gũthiĩ ona kuona ikoretwo ĩrĩ na goro. Gĩtagwo Julius Karanja. Hutia nĩ ikoragwo ina goro mũno ũngiuga atĩ nĩ gũthiĩ gwethera mũndũ mũgũrĩre kana ona mũndũ agũrĩre. Ingĩenda thirikari itũ ĩmenye rĩrĩa twagĩte indo ta icio ona maũndũ mamwe tũtihotaga kũmeka. Makĩria marĩ mwena wa Njatha-inĩ Roysambu maugĩte na motungata ma ũrigiti ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene oro hamwe na bithi ya igũrũ kũrĩ arutwo. Njĩtagwo Ann Njoki. So charity ĩrĩa nĩ rĩngĩ diapers ciĩna goro cia adults, plus ndawa cio ciĩna goro bado, plus therapy ona cio ciĩna goro. Session ilikuwa 700, ndio nirakinya nginya ngiri. Hii ni matia maita kama 3. Andongo, representative wa watu ambao wanaishi na ulemavu katika Roysambu constituency. We have watoto wengi sana walemavu wako nyumbani because the school fees iko juu. Wengine wanalipa 50,000, wengine hata wanalipa zaidi ya hiyo. Masomo ya mtu ambaye ama mtoto ambaye ako na ulemavu sio kitu ambayo ninaweza sema it is cheap. It is very expensive. Mari tĩhĩndĩ ya gũtuo kwa indo cia kũmateithia mũtũũrĩre-inĩ wao wa oro mũthenya kuma kwĩ gĩkundi kĩa Bethany, ũnyitanĩri na mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika. Watumbai kutoka Bethany Kids, kwa siku ya leo tumekuwa hapa Roysambu kupeana wheelchairs za watoto na watu wakubwa. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kuwa kila mtu ambaye anahitaji wheelchair katika hii Kenya yetu anapata the appropriate wheelchair bora, si bora wheelchair. Na nĩtũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka kũheo indo ici tũthiaga nacio itũteithagia mũno tondũ tũkĩhotaga kumagara na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ ũka gũtũteithĩrĩria. Nĩ kuma na ndeto ĩno mũmbunge Mwafrika augĩte nĩ gũbatiĩ gũkorwo na mũbango wa kũhũthĩria andũ arĩa mena mawathe mũtũũrĩre wao. Kajuga thirikari no tũmĩũrie indo iria ciothe itumagĩrwo nĩ andũ a PWD kana andũ arĩa matehotete magerie kweheria tax, magerie gũsubsidize kũrehe indo icio na mathogora ma thĩ tondũ nĩ indo ciĩ goro mũno. O hau nĩ ta MP wa gũkũ Roysambu nĩ ndoria timu yakwa hĩndĩ ya basarĩ matigagĩrĩra atĩ andũ acio othe ciana iria itehotete andũ arĩa matehotete ciana ciao makahotaga kũheo basarĩ na kũngĩhoteka tukamongagĩrĩra tũheanaga 7,000 makaheagwo 10,000 othe. Tangatha ndoiga atĩ nĩ tũgũcoka kũmarĩhĩra SHA nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa magĩa na tũthĩna kana ona ciana icio ciagĩa na mathĩna makahota gũthiĩ thibitarĩ mategwĩtio mbeca cia kũrĩha thibitarĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Njatha-inĩ Roysambu, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Idi gũkũ bũrũri-inĩ Samson Mũthuri nĩ orĩtie atongoria gũkũ bũrũri-inĩ kũhunjia thayũ na gwĩthema gũtuĩka mĩario ĩgiĩ amũrania mũingĩ oigĩte ta kanitha nĩ meharĩirie kũnyitanĩra kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ mũgima na mũno rĩrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia. Kanitha-inĩ wa Idi wa Moto mwena wa Moro nĩ kuo mũthikabu Samson Mũthuri aranyitanĩire na etĩkia a kanitha ucio igongona-inĩ rĩa kanitha mũthenya wa Kiumia. Na rĩrĩ ũrugarĩ wa
wa uteti bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, mũthikabu Muthuri orĩtie atongoria othe bũrũri-inĩ kũhunjia thayũ kũrĩ mũingĩ na gwĩthemana na mĩario ĩngĩgayũkania mũingĩ, kwa sababu wao ndio viongozi wetu na wananchi wa nchi yetu ya Kenya ni wafuasi wao, ndio wanawachagua na wanawapenda, na wao pia wawe wakihubiri amani katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kikuwa na mchafuko wa kisiasa tunaumia sisi sote. Wakati wa kufanya maendeleo tumesema mara nyingi wasingatie maendeleo, waachane na siasa. Oho Muthuri augĩte ta kanitha nĩ megũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri kuona marĩ na itemi nene bũrũri-inĩ. Ya makanisa yote ya dini ya Kikristo na hasa kanisa letu la APCA tunahubiria watu wetu na kuwafunza wadumishe amani kule wanaishi, kule wanafanyia kazi, kule wanaenda makanisani, wadumishe amani, nchi yetu ndio iweze kuendelea mbele. Ndeto-inĩ ĩgiĩ gũthũrimwo kwa makanitha, mũthikabu ũyũ augĩte nĩ harĩ na bata wa thirikari kũhĩtana na ahunjia arĩa makoretwo magĩbundithania mathomo mogomu, kuona mamwe ma mathomo marĩa marathomithanio nĩ makanitha mamwe nĩ ma kũhĩtithia mũingĩ, na wale watapewa hiyo jukumu ya kuangalia vile mafunzo ya makanisa katika nchi yetu ya Kenya inaendelea, waangalie wale wanapotosha wananchi na mahubiri ya uongo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tukiingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mmeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Ndimurano cia mũbira wa magũrũ cia CHAN 2024 no irathiĩ na mbere, no timu igĩrĩ tu harĩ gĩkundi ikwĩgatĩra tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are hihi aharĩria mbĩtĩka ici Kenya, Uganda na Tanzania nĩmekũhota gwĩtiria marũrũ ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kũingĩra knockout stage. It's Daniel Mwande with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwandũka o mũthenya wa Jumamothi ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar.
wĩra ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie ithuĩ no ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkanĩte harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩkani mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩo camba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Hũra kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-633-5256 kana ũcerere www.talentbridge.co.ke na ningĩ no ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner. Rĩu ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu na gũkũ kwa Equity Bank turauga tujenge back to school. Mũciari wĩroraga ciana, mwarimu, supplier wa indo, agent wa bengi ya Equity oro ũndũ ũmwe na basa wa kũrĩa thukuru nĩ wĩbangĩte nĩ tondũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school na Equity, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Itajira atiriri, njorua nũ? Njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, miraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ ici na ingĩ makĩria. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukĩagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ocio mogwethe kuihuria ewa waidimu kuihuria kanua kare mataga tikiraga karoiga mogwethe nĩ mũikarĩre gĩtũmi tondũ rĩu ndinyuaga, gĩtũmi tondũ nyinũkaga tene, gĩtũmi tondũ nyinũkaga tene. Kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Mũsmati Mheshimiwa Otire akagwo taya wakine, mũciĩ wakagwo nĩ erĩ noti atatũ, ingĩ makenaga mũgĩtherema, makenaga rĩrĩa gwĩkũha gũku, mathekaga rĩrĩa kwanyu kwĩ ngũĩ, mathekaga rĩrĩa kwanyu kwĩ ngũĩ. Kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Kuma ndaikarĩrwo ngĩgĩa kanyamũ, kuma ndaikarĩrwo ngĩakaya ihiga, kuma ndaikarĩrwo ngĩrutaga ta, kuma ndaikarĩrwo thayũ ũkĩoneka, kuma ndaikarĩrwo mũciĩ ũkĩagĩra, kuma ndaikarĩrwo mũciĩ ũkĩagĩra. Kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Johnny Deithania mũthithi ĩrĩa mũroiga ndiarĩ mũikarĩre, twanyuaga mbeca ciakwa igathira, ndiarĩ kagombe nginyagia kagũkũ, ndarĩ mathirĩ maingĩ ta Makenya, ndarĩ mathirĩ maingĩ ta Makenya na China. Kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Kamaru wa hostels ũrĩa Baraka Thika
Isera neikarĩrwo wamũteithia tũwĩra nĩ cabaci ũngĩmũteithia kũruga nĩ cabaci wamũnyitĩra kana nĩ cabaci wacekera na kenore nĩ cabaci wacekera na kenore nĩ cabaci njikarĩre kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre kaba gũikarĩrwo thayũ woneke kaba gũikarĩrwo twana ina rwĩmbo rũu kaba gũikarĩrwo motige Ndone mauga nejikarire Jomo kwa dhira. Haya basi. Hatu wenye nasemanga ati mimi nimekuwa nimekukalia baba. Wakwende. Pigania Kafago niona. Haya. Kumada ikarero ngĩaka ya ihiga. Kumada ikarero ngĩhikania. Kumada ikarero ngĩoneka. Kumada ikarero nĩ joy ngĩagira. Kumada ikarero mũcio kĩagira. Kafago ikarero gwakwa kwagĩre. Kaba gũikarĩrwo Joy anyende. Kaba gũikarĩrwo Joy ahikie. Kaba gũikarĩrwo Joy ahebia. Kaba gũikarĩrwo Joy anyende. Andũ muga nĩ gũikarĩrwo kũmera atĩa Jomo Wanyathira. Maconoke. Nĩ njũno no mendaga gũikarĩrwo. Kaba gũikarĩrwo thayũ wakwa wĩikare. Wĩikare wĩ kwega. Wakwa gũkorwo wĩ gũthaka. Ongeza dose ekonikaria. Na wewe mwenye tulithiaga na intervals wajikarira mieri 2 na ni 3 Yoni my brother Ndidia kako mashuru Taka mugwethe thaa kenda na 18 Good evening, good afternoon Gako ni kwa Inooro FM na mucio watu ginota na barane yako yule jetagwo macharia mwenyewe. Okay, I give up. Yes, I know. Tutiguge yako tuikarira nduma party ya ati kwa nduma ho. Hau ni adri. Romia rĩtwa rĩaku tafadhali. Ndikanyitania na family no. Tigana ya mazaria. Mwadha baba makoba kemekusalimia sana nawe gaitharire tugitanga muke guy ino ethiete nginya ginya na guku hakuhe newsroom riu ni yangathia pio tia muthu twari taraini nginya na kuria utukuri torugire nginya computer ine ino tuige turugite na refresh riu goka undu uri kwenda. That is true. Barende wetutangalia ni washia hiyo baridi kidogo ndaigwire ndaigwire niguo riekaga nderito aihura atia akinya muyo ohihi adakora masisi ohi tafari no yako akera kana nyambe guthakira jingu thakira jingu akera ni korwo utukathakaga nyimbo iriko no tariri uria ngai eno ekiragire tabe utige utuko ndirito tabe utige kwamba kuririkana no ni rathaka na ndiraria yoro wa waja ni goco ni murata wa Saimoraria wo Saimoriko Saimo production ndigwire murata wa goco ekaga atia kwa production tulia ke record abia godo dinu muso seri godo ni timutu mwega ona gakirithetia godo no gakiundu gia kurigwo gire Saibote akoragwo Saimo ni acungaga ngai ndaugire gucunga ugire gukoma muturie mapungu sendekai muturie muthenya erega kurega uthigure kondo ni Saimo kigarenda morin mundu macio ni serious ati mundu ucio wa gweta riu ucio wa gukoma ri tini akomaga nginya kehumbira na laptop na kaiga mouse tari piro akaigura haria ready. Studio is very busy. Tadia kurekodi wende ucio ni off the cuff. Nagaithio muno ni motha makomboki. Ucoke muturi. We, muturi bagia. Monitor tondira ko. Saimo akaga ni ndi kuingira muthuri. Ndugubundithia era. Obundithia.
Haya mwagithie muno ni mundu wetwo John Gitema na Eve Gitema meko mwana wa Katandora Gitema Lecho Chenka nake ekore mwana wa ndategio ko igicugira ngui abu mori ndoire kokoru no kuyo cio akwa kucia kyo ngai ndie nda gukaraia atigana na ndeto icio gorira mori na kirira niki kore production mufiro wa thungu no utume mundu ahare kama gereki wai tatu ndera icio noe araigirire Maniu kicho Maniu no maratari kwata ciana thiku icio na kaigirira Zambia bado vile vile Maniu no mahoro nginya ni Harambee Stars araigirire Zambia na araigirira nena John Gitema na araigirira Maniu kicho Kaigirira Maniu na araigirira Zambia sirathie ino ni double tragedy Deza cia fithi aronete tukihurwo ni Zambia mori nake ona maundu matabatie kana na mundu opposite mori ni twagithira riu mufira wa thungu uratuma mundu ahambe cukari na no ramonire movie kugira movie kakaria guku wakaroirwo akarirwo ni influencer super red bamba mwana michezo agondon Gordon kuigirira Man City kichwa nagatiga gerera ko Gordon ndona ndigagirira no guchocha andu we acho chire ki uri haha mori ni na mama na kenda na 22 mwakora mwana wa Facebook live umesalimiwa tena sana nimesamilika tena sana Kim Sani anasema Jomo enjoy like the show and vibe you welcome Joy wa masharia omothe tunanywa iria tutiendaga tuthambire na leo unaona kama sisi tumeandikiwa maziwa mala etagwa Fordosa ndiraigwa na yotika go thutha ndiraigwa muhikiro to Fordosa areto ndro Fordosa etago tamwethe Fordosa because ndira mufuata muno majina yenu watu wa TikTok niguo araria habari zenu watu wa TikTok kwa majina mimi naitwa Fardosa na mimi daktari aliniandikia maziwa nikuwa nakunywa chupa 10 gai igozigweta igozigweta ndo brand maziwa 10 na mimi watu wa TikTok kwa nini mnachukia mimi amninunulie mimi maziwa kwa nini amninunulie na mimi siwezi mimi Fardosa ni mwili tu akirathi at the wrong location ukagwa na ihenya through our time Fardosa is a body at the wrong location yes kaire tukugana standard ni mutumia ana standard na rekore andu marenda meke akisema anakunywa maziwa anakunywa kwa hende agenirie muno ndiratheka nginya ndiroma baru arakorire kurugitwo ngima na guko refugee camp ra kwa mundu ina ku usururi kwa nini mimi mnapika ugali na cabbage kila siku mimi tumbo yangu apelekani hivyo akarote kwani kuna shida unajua tumbo yako na yangu zazifanani yangu ni yangu kama haitaki mimi nataka kitu nyama na kitu kingine ani refugee camp hata Overdosa nemoru tamutafuta huyo Eric Bakita wanaivasha amekusalimia tena sana nimezipokea tama ikinjoki nimekwenda naona ndio maramenya Overdosa wewe ndio taramenya Eric Bakita wanaivasha na ni Aroka Citizen on Friday nitamfuara ararugiria atiriri ate acha nikuweke hiyo lazima nikuweke bye ararugiria ni Aroka Citizen aramitaga riri tigaweigwe ino nginya uria mugita wamenyite no tondu ucio ramureheta gushangazi sha gazi Aroka Citizen ndira wigwo uria aramigwetire tauni ukunyite no tawa wa Meron ni ukunyite no ya Fardosa uria aragire Citizen tutikiririo mimi naitwa Fardosa. Waiko Citizen. Watu yangu wa TikTok. Habari zenu, jina yangu naitwa Fardosa. Nitakuja huko kwa Nairobi kwa TV ya Nairobi anaitwa Business. Mimi naitwa no ita Citizen TV. Citizen. Unakode kinya. Uko ne kinya.
kitu acha kumcheki, unajua ni mgonjwa. Mwaradhe. Ndo marodi aroka dhazika. Ni Friday, aroka Friday. Lazima tukue aroka na Lulu Hassan. Lazima nitamuwatch by the way. I will too. Thake ndaweka mirongo ine na nyanya jitago Joy wa Macharia. Jitago Jo mwanya thira tukisonga nayo hadi tamani. Omothe yuma couples day. Yeah. Today is a couples day. Baby. Kuja ni hug. Okay. Kuja ni hug. Kuja. Nikuja ama ukuje? Wacha hapana. Wewe kuja juu. Si ni mzee si kama ni kuapproachiana wewe ndio unafaa kuni approach. Na kama ni kwenda nani naenda kwa ule mwingine. Wewe. No, nyumba tali hatigana nayo. Tuthi hari tuthi maraka uka kake juke basi. Ukariwe kwa. Sawa. Mkomere kitanda kia bao. You make couples day, my love. I love you. Let me come, let me give you a hug. I know. Kayo amwere wothe kuimagine weto ni urugari kuingiraga koro mundu kayo amwere wothe kuimagine nyawiriaga pia iyukiriaga guku yotere ande nayo ya wendo noyo kinyotora tauti akireru tauti ya johero wauti ya jereke mwenye dini ukuimagini Uja ni hug kapo sio ngamaliziaka hapo na si nimekuchekeza sasa kidogo digi si nimekudigidigi. So thank you so much. Unafilaje la ilikuwa couples day. Wow. Yeah, and I want you to know that I appreciate you. Thank you. And you're one in a million. Yes. Kilo ntalala wapi Mike digi. Yeah. And you? Couples day. Joy, I treasure you. You have a golden heart. I like the way you handle me. I like the way we work together. We go home together. And I'm very sure we as a couple, before the end of this month or before the end of this year, maybe twins. No, I'm not ready to give Kiria. Let's talk about you will buy me a big machine. Yeah. Kwa ndo kuhinyiririo we ndungigurira ni tondu ngukua mieri kianda ndire mundu ukiumbitwo guo ngugurire niki ake twetanagia ukireke ngukuire ndikwenda ukapocio kwenda na tunaanza vizuri alafu na acha ikae ikewe muthuri nguige kade ni fati uko nyenye ulina ili ukulitikana no abuta anaweza malizia vizuri yani acha ikae kama kumalizia vizuri ni mimi nikikununulia gari muthuri sijasema gari ukara kirenya gatathuri ari angi ni ndilauga horo wa kugura gari ndauga horo wa kuikara gwaku no ko ni wiki thatu kabaji kare na kamundu kare gachaja no yongenyotora tauti ya kereru tauti ya njono wauti ya jangeke wejomo ni ukoimagini chumo wanyathira yes baby reke goinera nera mudu wakwa omothe kuma kapote chumo wanyathira wengere oyaga gutiri unge na ndingienda kuimagine noe nonge kenere oyaga gutiri unge na ndingienda kuimagine noe onge enda nyawere agambia I tell you iyo kere nguko wagithaka nyotere ande nayo kwejomo no yonge nyotora thank you tauti ya kereru
tahutia johero wahutia jangeke we jomo liuko imagine. Kada mwira kamwira tuhitanete ndigitikira mothe tirahitania amothe no kwa jo hubiro ni kabuni kaye mundu thimbo atiare Gai mwathani tondu ni tukoire muthenya thire wega ukewikari oguo orete guthira tugucokeria ngatho tondu atwikurukiria hinya uria tugugwitite na niyo mawe maitu ni makinyire tumahure kuota kuhurika brothers kwira gwa tiriri kindu kiu urahoya ri ni kiumaga thiini waku na gitimara tigikara riera-ini githia kuri mundu ungi ru kihurika gwitu uikiirie we kuhurika gwitu ni nduikiirie karwimbo Mwathanda oya karwimbo gukatabarira acu aboeke ariguo nginya ni uri oi tondu ni madi tondu kiundu kiu ni unjereirie ndukareke kiurire gikinyire karwimbo mukurino we ukwenda gikinyire karwimbo ucio okay urike tabu Karwe kwa gikiria njuguna nigetha mateithanie tukiria ucio karwimbo mukurino kurongorerie ahurike pio na ndugatikire babathari tuconoke ototana reka tuconoke tukiambiriria no cio tutigewe na makarebo ni mukurino no atuhoere tule memero utuku tukakwetha tukoga tukiegethaga jawa saria nani itago nyathiro na tafadhali yako ria uhiki waku uria undigeire ni twendanire ikoria wikaga riria warakara uhiki waku uria undigeire ni twendanire ukonjerete nguroragire ayutoe arume itung'auro mationaga ndirorie ukonjerete nguroragire ayutoe arume itung'auro mationaga ndirorie yuri wona ngari kineo urie karithie kana yumagarie na ndikunye yuri wona ngari kineo urie karithie na yumagarie na ndikunye oenderea umutiganeirie ogwa nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa oenderea ũmũtiganĩirie ogwa nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa kaĩ ũtoĩ arũme nĩ hũngũ ĩrĩa tũraga caragia gacui ũtukũ na mũthenya kaĩ ũtoĩ arũme nĩ hũngũ ĩrĩa tũraga caragia gacui ũtukũ na mũthenya ila gũtunya nĩ kwĩonera kĩndũ gĩa kuona gĩthũirwo nũũ reke twendane ina gũtunya nĩ kwĩonera kĩndũ gĩa kuona gĩthũirwo nũũ we mwathani no ahote tonya twecunjaga no ngome no gũcigie ndagĩka ya mũico nĩ hau tũgũhoro wa karwĩmbo gĩkaga tũhoera kamũndũ kau now yes twatigari ndagĩka 25 nĩgetha tukorwo tũkĩrĩkĩrĩte barĩra mũthenya wa ũmũthĩ andũ ino ngatho cirakorwo tũkĩcokeria kila mtu yes ũrĩa wagĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mwena wa Facebook live na arĩa matũthikĩrĩria makĩrĩ mĩciĩ na arĩa makĩrĩ wĩra-inĩ
inyuothe tunawapenda tena sana, mumukire ngatho citu sana. Power inaishiwa power. Na kada mwera textire mundu message ya Wedroi. Hai, wow. Era gate romantic Era twaro thiine. Aya. Kuma na kesi muthenya wa umuthi. Igoti-ini. Kesi namba digothinda ngimigweta. On 14th day of March. Nega send nekira statement ire thia guthomo haria. Ni guthomagwo. Ni thia mukandithia statement. Riu uri prosecutor gaoni athomaga. Okay. Riu day 20 On the 14th day of March 2016 at about 9:30 p.m. Githega village in Githongori district within Kiambu County by means of licensed communication system makegweta kabuni yo a number 0 blah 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 message to 00 blah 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 using offensive language which said, "Hi madam, mimi imebidi nikuambie ukweli wangu na si kwa ubaya. Sawa please, na sitaki nikukasirishe. Mimi ukiniongelesha haki mimi naona tu urembo wako." Mbaka alikitia guo. We, niwe hana nigia mthitagire. Ageka guo. Wacha nikwambie ukweli, mimi nakupenda sana tu. Na mimi nakutaka na usiogope, sawa? Madam, alikagira madam. Haki nimeshindwa kufumilia. Ikabidi nikwambie ukweli. Uamuzi na kuachia wewe. Sawa? Madam. Be lala poa. Nona leo. Kana kuthomera othere kugaga. Ndathoma. Nona uru. Kare ni agithunguri? Sawa, sawa. Nu agithunguri goku. Itiwe. We. No. Takiri ni deika. No ge. Uria. Nginya muturi. Muturi. Referee. Una referee. Na uria jorege wa githinji. Mama gwetani gukwera no andikire. No gwa githunguri. Muhia maina rekora na gugana. Ni kara. Mudo wa Kiambu ni wa githunguri. Mudo wa Kiambu. Haya, mara moja. Kama sinamaliza kurasa kukusifia. Mali tunanikira mara wa Ngai mama. Nona kile. Mara moja ikara Kiambu road. We. Nona riri. Nona ruko gitweka. Dunia ni agithagirwo kadeo. Ni muthiri kuuma na gicira munene muno. Ni ndu wa express feelings yake. Na using offensive language. Kuringana na madam. By madam. Na recipient uria ruko urandikagirwo. Yuni ta riri. Guku no tukiohirwo ithuothe. Guku ni ta Gordon. Ta Gordon kandikire no hana gwitwa madam guku. Ni ta Gordon kandikire ri babua muturi. Power. Nona message ile ukwandikirwo. Nzela komizani mizito. Wambo. Basi no tukiohirwo ithuothe. Kama ndo karaka kandikire wakene. Morini. Reply. Guy, nona kilitaga. Ona karedi. Ndagicokia message, ndagithitaga. Ona we. Wewe kwaje ukiulia unakuja saa ngapi? Usishinde ukikuja, acha nikuje mimi mwenyewe. Ako kutongea ho ithuothe. Hatiri mundu rume. Utari wandikira muhiki message ite. Hakuna aki. Aki wanaume wengi like 90%, 99+1. Ona leo tukukera. Sio kwaja ni muhire muno. Sio kwaja kwera face to face. Kwera uke studio ni raigwa eho. Ohi mwele tudakwira na gukwenda. Kadaketia. Daheteria. Ohi. Kuga ngoro yakwa ni gukwenda kadaketia. Na muthuri ni kwaria mae. Mwajoha ni ndu akigo wendo. Kireka jokere mujohe meri. Nego detkali tu. Soka rege muthuri zahena nagia. Muthuri agia kiria kingoro. Kingoro gitihotana. Tagia heho. Ohi takwatia heho no. Tuka kwa huru kire guko. Gajokere ringi ni gukwenda. Johai. Ndagikana. Eri tu. Karwimbo. Gagio maiza. Karibu sana. Karibu da Jogona. Au. Baba ni mu. Au. Kamode. Kagethi guthekagia jaji na thenya icio ciako.
Nile fundo andikita ati qualification ya Inoro. By the way, watu waachane na watu wa Inoro sasa. Ati qualification ya kuajiriwa hapa Inoro ni thenya. Kwani nani yako na thenya? Nani? Joy. Joy. Kamode agiagire thenya angihana urui. Akithanyithania magego mau. Tigihana wega. Wakarindi ni ari thenya. Akarindi ni ndo ari. Right on time. Kidogo. Apote guthie muthuri. Oka muthuri. Muthuri amenya indo ni wayo ni. Toya na iringa riu. Oka toya na iringa. Oka rwimbo. Toya na iringa. Anako kuta tuye manyamo mau hapa kuika. Mama video ni mara moja. Na hilo chaguo. Pawa. Nifunue ufunuo. Guy, tutigwo kurikia show. Tutigende 14 turainuka. Yes. Anengere andu acu rutho muthi. Nginya kera. Tukwenda turiuga kera muthenya. Tuge atia. No guka no tuke. Tutikana rehero mugeni. Tuka tu. Tukaheo murkomen. Murkomen no. Yes, wa interior. Guy, interior. Ni wa interior. Hey, Joy. Interior ni ina thigari. CS wakileta gwate. Okay. Wa urigitani wa health. Adu niguo mararwara. No. Ni duale. Ni duale. Ni. Wa health. Ni. Abetiga ni maheni. Ma serious nena guheni na de muthomu. Ewa defense. Ewa Sabina. Good. Sabina. Kai, sini ngombe. Ni ta ngombe. Kai. Tukika kaya tugisonoka. Tugiaka content. Tugifuto. Tukireha gaini kaya. Tukireha gaini. Kana tukera ruwe mugeni na wakatafarira ya kera. Ariria muthikiriria uria wikaga. Tingiburia kyo. Wisabithia kama kurekeria air control. Bas. Ageiria ribu rugitoliria ni bashe. Thie busy. Bethia na mbere guthoma kiria maria makwiyumiria. Irari. Ana show mugwanja cia gukungwira John Dimathio. Muthuri ucio na rakinoga. Stress irari. Atiga hatire kunyita imwe tuthika tu takasarani. Kurai na show ta ithathatu. Cia gukungwira the late John D. Mathio. Thikarudi. Na no zirathie na mbere. Yeah. Ini na nyina mwendete kuria. Kunyitana na gusupport. Gukungwira rumwe wanyu. You know that's good. Ithu kumareria ojuanga ithu comedians. Kumareria ojuanga ahurukire. Mutimuna na ringi. Die dona ati gukungwira. Na Papa Shirandula. Mutimaririkanaga. Kama ni uru. Ithu kurai na Justolina. Kurai na show aga ithathatu ira. Cia 6th anniversary ya John Dimathio. Androna henegi Saturday. Nona. Sirari nyingi. Anywho. No sawa no riri. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Nira manda wako thimwe no ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende ni gukorwo nithikagereria riria ngumwirondu na nianomboyagia nikio ndimwitikitie na ngamwioka nungikiona na ndimoingisanduka ndwire cira ni gukorwo wanonio tu mumundore mundu mugi nungikiona na ndimoingisanduka ndwire cira ni gukorwo wanonio tu mumundore mundu mugi. Dama mobile spares kuhana tia kairetu
ngirota irio ngienda no hari nie ocio niwe onginyaga gatiritiri no ngikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wendani tu mumundore mundu muge no ngikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wendani tu mumundore mundu muge getwatea tandononge karirwa nego kirota ndirarota kana hiri ngoro nyumetwa ni ngoma iria cia wendo nongikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wendo ni tu mumundore mundu muge nongikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wendo ni tu mumundore mundu muge baba Nyendire wairu na mwanda wakwa ningegayana nonge ongikorwo wanendo anda toyo ndongerekere rionge otomaga jiganere wega takanaga kionga no gatuma kwa inge mesiria ne wathukirie nongikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wendani tu mumundore mundu muge nongikiona tande moenge sandoka ndwere sira nigukorwo wendani tu mumundore mundu muge Jerry Wauchi Oreo 44 Geitheria DCI Mwaji Guadaru Natondo yo akwa nenda kimwendira fio na ngerekia Nendioriria mondo Yemonda kogwa nendi kwenda gutaro Nigari Totindekane okoria tugaitanirira Oyo ni wakwa Twanyitanire tagekwa na mukongogo Nongikiona Tande moenge sandoka ndwere sira Nigukorwo Wendani tu mumundore mundu muge Nongikiona Tande moenge sandoka ndwere sira Nigukorwo Wendani tu mumundore mundu muge Jonage wa Dondori Eoria Winston Geitheria producer Japumono Koiganania Timu wanja asali Salimikeni sana Na watambua Irene wa Ngekiona Nemoenge sandoka ndwere sira Nigukorwo Wendani tu mumundore mundu muge Tigaritie ndagika 10 tu peke yake goko ni kwa Inoref Mohoro-ini maitu idhaa kihada President Ruto kohithuria hari ma senators merega kwamukira yakiri ya milioni igana rimwe ria 50 kuma kuri gavana omwe Murkomen kwiranira Afrigisen ya Joho ici ivango na ikundi cia wikinae kaunti-ini cia Gikuyu-ini na Bishop Muthuri guthingata ateti methani na uteti wa nyamukano ona cienda wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 9
nganga waju niki nganga waju rogene ke baigi macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria itharĩ handa icio pesa nĩ nyingĩ saingĩha gai milioni 150 kere pesa nyingĩ mũno no ni ole ndamenya nĩku kũndũ twenda gũcokia na gũkũ ũguo ĩ tagweta ta guess ena kũndũ atumia marawire no nginya tũcokie ng'ania ngegirie musena unaona kamera ici tũrĩtwo Jeff ni ahota access no ni maheni ndira twa musukaga hani igwire nota ici musiru ndangĩkata kwa access gavana ũcio nĩ ũrĩkũ na ni milioni 150 kana besati 048 arutitaka 048 050 ara mone grip 50 ama waga ngere ayo mone grip 50 milioni 150 arutako etasoka ndeto ate ndauga atĩrĩ ng'ang'atura atĩ hena gavana atĩ Ruto yes munene wa bũrũri nĩ oruga atĩ hena gavana waheanire 150 million we nawe woria atĩ 048 na ndakuria arare mũno kũheana ngiri 50 ici milioni 150 cia kuona ngiri 50 cia Jeff cia mara moja ndũgacike kũgweta mũndũ ũcio rĩtwa coine ũme tũngĩthitango ukagweta mara moja tulimenya no mara moja sawa sawa we milioni 150 saingĩha kama mwaga ngere aruta kwa icio mirawe yake mirawe riku ndiara mirawe by the way kama waka ngere abatie kuria 150 ici nigetha tumenye mirawe ni yake na county ino ri arutira wira ni marihago yes atwandike memo na twandike kana tukuhagure sidagagurika tukumuhagura bio kire kwa irorie irore no andu ake othe irore ciambetio ni asohi no andu ake othe Gordon na Sam thini wa county iyo othe ne ti mundu wi powers no we tuwe ni secretary ni treasurer ni wohoithagia gavana 048 yake kama waka ng'ethe ikamuwa kang'ethe kuu niwe treasurer niwe chairman niwe rukamire kigina niwe mirao yothe no menyaga mutelefoni yao gutimuru na mahinya gutimuru na powers kuma tigi muhagura hawezi nowe hagurire we mwenyewe kile ndo mageretie kumuhagura kutio yake uria muonire othamigatirwo county makingatwo county nyatumia guku ukirehwa andu angi makiimport in wa county yake he has powers that guy okuruta twandike motion wa kuhagura eta pen kuna ubaya sasa eba iro twandike motion ya kuhagura niki turahagura u governor 048 kama waka ng'ethe okay ahagurwo ri no kuria irore we ni ukoya kirore ugai kana sa nikwenda tumuhagure acha umaja we wathie county we uma ibe gitawa meroni gitawa ni wenda kuhagura governor 048 nyanyanyanyanyanyanyanyi we ni kwenda we eni ibe ndiramuhagura ndirahagura governor we wewe hii kadini wa county hivi wa motion ni tumuhagura ko rero mone kuri agri 50 ri we mzee anda nyumbani wewe utamuhagura peke yako kama nginya ruti yake wira ndarihaga mirao yake iturage nywa maguta buri ndarihaga riu governor 048 ni gweterera come back jo garumio tadakari boru wake hau ni keruru itithaka ko hithitwo thake murkomene igwe aya na mikanda nginya nyui tuinuke mundu gwetwo gururia nyamu ino thara mikururagia amethulikani na yes thank you mundu thuma Facebook live na ya Inoro FM na mona YouTube ya Inoro FM thengi muno makiria ni ndu wa kunyitana ithumo na wa digital ni njira gugitawamira ni wa digital thank you so much team kuihuria join na Jomo thengi tucemani muthenya wa rucio same time same place jitagwo gitawamira ni wa digital asanti bas kama kawaida kama dawa rucio no muthenya jitagwo Jomo wanyathira bye bye and bye bye for now jitagwo Joy wa Macharia na tugo wika ona cia ndagika 10 na ndagika kindu 20 team show watakuwa in the area na nginya mundu itagwo Babanimo akahuku nimeingia habari zenu nimeshukuru kuwaona na bura ya kamera ni yambiriirie eno niyo tukuhanda na irio cia mambura El Nino
abana ndatia nino Igua mutauri wa rĩera. Niĩ njĩtagwo mũthathaũri wa maũndũ ma rĩera. Ngwĩna wĩkĩrĩte fulana ya gĩito no gekĩra mwendia njũa Tugatirĩrĩ tugĩuka gũkũ nĩ tũkũhoete mwathani ndakareke ona ndagĩke nĩ mũtũmboeke nĩ ũndũ ũrĩa tũrahanire ira twacoka tuga ũgũta ũcio othe ũturũrĩrwo karwĩmbo thĩna wĩ naguo mahoya maitũ no merĩ makinya rĩu we ingĩrwo nawe ũhoe ũturĩre wa nderi mara moja hihi